Murangiri wa munini wa gavana kaunti-ini ya Tharaka Nithi na mwiritu umwe uria urerikana ni mwendwa wake ni makinyirio igoti-ini ria Meru kuria mahinguriirwo thitango ya kuiya ciringi mirioni 3,500,000. Murangiri ucio Josephat Kipyegon na Rose Kajira uria ni murutwo wa University ya Mount Kenya marekwirwo kuiya mbeca icio na njira ya kuhuthira githuri. Eri acio marugamire mbere ya mucirithania Stella Abuya na mathomerwo thitango ciao iria mareganire nacio. Kuringana na thitango iria mathomeirwo ni ati mari na mushinga muthemba wa pistol ni mahurire munini wa gavana ucio wa Tharaka Nithi makimutunya mbeca iria ari nacio na magithara. Nilimwibia Elliot Mati Muredi shilingi milioni 3.5 na hapo baadaye kumtishia Elliot Mati Muredi. Nakubali au mnakataa mashtaka? Mawakiri ae kuirwo acio eri maugite hatiri na utheri wa uria marakuruhanio na wici ucio. Mwikuirwo umwe anyitirwo thutha wa kuiga ciringi milioni 1,400,000 bengi-ini imwe mwena wa Isiolo. Cira ucio ugathikiririo tariki 21 mweri wa 10. Ekuirwo acio megwikara ceceni-ini ya borithi thikũ 4 uthuthuria ugithiaga na mbere. Gladys Kigo, Inooro TV.